Thikũ nini mbere ya icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika, mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto ahinyagĩrĩria arũmĩrĩri ake makeyumĩria kwa ũingĩ mũthenya wa gĩthurano, agĩteanĩria mũhuhu wa atĩ kura ciake no ciywo na kĩĩranĩro gĩa atĩ ena ũhoti wa gũcigitĩra. Yani mkituona hivi vile tumesimama, hii team ya hasla hii, nyinyi mkituona kweli sisi ni watu, mtu wanaweza kutuibia kura hata mkipima. Yani hawa majamaa watafute kazi nyingine bwana. No icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika, Ruto augĩte atĩ wĩyathi wa gũthura atongoria na ũgitĩri wa gĩthurano nĩ maũndũ mangĩimwo ũtheri mweri-inĩ wa kanana, ũndũ ũrĩa ũratũma etio ũteithio kuma kũrĩ mabũrũri ma nanja. What is critical to the people of Kenya in this election is our democracy and the importance of Kenya being a nation governed by the rule of law, constitutionalism, and building on our past to complete our democratic transition. Ndũmĩrĩri-inĩ rĩerekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũkinyanĩria kambĩini-inĩ ya mũnini wa President Hussein Mohamed, mũnini wa ministry-inĩ ya maũndũ ma gĩtarũ kĩa Afrika, thirikari-inĩ ya Amerika Molifi, erĩire Kenya atĩ thirikari ya Amerika nĩ ĩgũteithĩrĩria gũthingatithia ithurano ciĩna ũma na waragania, thutha wa mũcemanio ũrĩa Ruto aumagarĩtwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ, mũmbunge wa Garissa Township Eden Duale na Ababu na Mwamba. Mũnini wa President na batuni yake maroiga maikirie Amerika ihoya rĩrĩ thutha wa kuona ta Kenya ĩtarĩ na mũng'ethanĩro mũrũmu wa gũthinga irima rĩrĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano. In Kenya today, we do not have an opposition. There is a mongrel of an organization. Nobody knows what the hell it is. People don't know whether we have the opposition in government or the government in the opposition. It leaves us now, the supposed opposition leader has become a puppet of government, and the leader of the ruling party is now a refugee in the opposition. So it's quite a situation. Mũnini wa President erĩgĩrĩirwo gũcemania na kanjũ ya ũgitĩri bũrũri-inĩ wa Amerika thingira-inĩ wa iregi mũciĩ-inĩ wa Washington. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.